ngatho cia mwanya ni ndu wa guthi gutwara kana guthi gutwarana na thiini wa tafrendo itu ya muthenya wa umuthi tukeria horo wa andu ethi na wonjuri na maundu maria mundu agirie gukorwa agiciria na mundu ranjireta go thank God reborn ranjira kururira hau ati kaba mundu akwihoke gukira kwende. Very powerful. That's a very powerful statement. Thank you. Ati kwendwo gutiguteithagia muno ta kwihokwo kwendwo gutiguteithagia muno gutiguteithagia muno twacemania nawe tunywe kahoa no ndingikwihokera wira wakwa kana ndingikuonia gacira ndingikuhe nduano ndingiruta ngiri guonete na thigino ndingikuonia nduano that is the right thing exactly koguo kaba kwihokwo gukira kwendwo na andu aria twihokete no nginya umeringiririe ni ta mundu uri guthondekagira ngari wega ona ingithukira warubaga uraigwa we no we kwenda kuhutia ngari yo kwihokeka ni currency ria nene muno ya biashara haya riu ni maundu maria wa kwihokeka bona githiji ti kwa andu ahuthu kwihokeka ni kwirega ni kuga ati ona kwarituha ni ngugera gacira gaka njira cia wihokeku ni njira njeke no nacio ni no tikumagio muno no nacio ni no garu njeke no ni no garu V8 thaici na maratora ma Porsche na ngari cia goro maraikara kundu leafy suburbs ri ni marakumio muno ona gutekorwo kuria arutite ciringi yake angigakinya hau ari no wajira mundu angicoka haria thi anjiririe baranginyo ajie from scratch okay akurite ndagathina ndungithina na actually kirekana ni kiugite uhoro ucio ati mundu uthondeka kanyamu kanini a step at a time andu acio ni mahota guthoma to maundu tuingi twakurira njira cia instant money you know jackpot and shortcuts na ni kahora na kahora kari indo na ni ngwenda gukwira undu umwe uhoro wigie wonjuria ndure miaka Muthiru mwetagwo Sanders uria wabirie KFC amiambirie na miaka 67 actually KFC muno okay governor KFC mwene are muthini muno ena miaka 67 yani akurite kuma mwaka wa mbere nginya 60 atari ona ringi agatigwo ni mutumia agatigwo ni arata ake akenda kwiyuraga miaka mingi no ni ari na recipe nyina amurutete ya kuruga nguku na mbirire na miaka 67 muthiru ucio agikua arari gitonga kimwe kiria kinene muno thi ngima na ni arutanaga ati ni kahora KFC irekira handu thino hecigo wa gweta nyingi cia bata muno. Young people are living a life of show off kwionania exactly ukigura kakari selfie ana ingine gukomba maundu macio ni maratuma andu ethi maremwo ni mundu akaigwa guoya wa gutika vulnerable no hege wajira gitagwo vulnerable mundu akaigwa guoya wa kwanjiriria haria scratch tondu tariu agiko turathoma na ng'ania ri na thaisi na Subaru ri ni ukunjira thie ngagire tuthogithi gikomba na tufura na njuke nyendie ni ukunjira nyanjie kuhehia ngara haria Kiambu nyingagirira ni ukunjira thi haria kawa ucio ngoraga rimwe nyanjie kwendia kana guthambia ngari hau thino mwe munene ni kwenda kuganwo ni andu na kuganwo ni kura na ndungikenia andu he muthuri umwe wa kundu njikaraga Kiambu haria kirigiti mutumia umwe arugaga cabaci na ndaikaria nake hwaini umwe akinjira ni marugaga bill 20 bill igiri yo ni mituta 24 muthenya umwe o hwaini okay mwiritu wake university okaga akaiga hau mutumia ucio ri ena mbeca gukira we wandikitwo bengi no ndarekira mbeca cia thuti na tai ona ndari ru na arutaga kuma thinashara ngina thaa 5 cia utuko ucio niguo tonga na mundu maria akoragwo athomete makwaraniria na andu mundu maria akoragwo athomete ma ati ngiri no cikorwo igiri ithatu cikorwo inya ni maingi muno gukira we urihagwo mushara na ndagika na tariki 10 ni thiru ukarihwo 31st kana tariki 3 na tariki 10 ndore kanyamo na riri ndirenda gukuga andu aria andike ni oru tondu hau no ho tukiambagiriria no riri uhoro uyu wa kwenda gwika maundu nigetha wonwo uhoro uyu wa kwenda kuganwo uhoro uyu wa kwenda gucenjia ngari tondu ngugi ni aracenjirie murata wako etagwo ngugi maundu macio matithiaga kunene he mundu ranjira umutare aramwira atiriri tanjiria mugeni etagwo Eunice Githogorie kuria Lodiani tanjiria mugeni ucio atare sister yakwa tondu atura na degree 4 years at home atumaga marwa ma office akienda kwandikwo uria ekuma nyumba ona kaba ajie biashara na turakorera tukuruta Lodiani ni kuraihu Lodiani ni kuraihu no tikuraihu kuma Eldam Ravine utonga
na ndigũkĩaria ũhoro wa ũtonga tondũ tũthigũka ũtonga nĩ relative no wonjoria ti gĩthomo wonjoria ti gĩthomo wonjoria ũngĩrĩ gĩthomo nĩ atĩ andũ arĩa marĩ na PhD nĩo mangĩrĩ onjoria arĩa nene mũno na nĩ harĩ mahĩtia mamwe ithomo citũ citwĩkagĩra nĩ atĩ weka degree weka masters ũreterera kĩwĩra kĩu kĩnene na waingĩra kũu ningĩ ũgabocwo wĩke PhD nĩgetha ũheo madaraka na maũndũ macio manene no ũkariganĩrwo atĩ kũu wandĩkĩtwo bengi ĩyo wandĩkĩtwo kambuni ĩyo nene wandĩkĩtwo nĩ biacara ya mũndũ nĩ biacara ya mũndũ koguo andũ arĩa aingĩ mũno mathomete tareke ngwĩre andũ arĩa maroima nja maka invest bũrũri ũyũ wa Kenya kĩndũ kĩmwe maroraga nĩ atĩ Kenya nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo cheap qualified labor tũrĩ bũrũri ũmwe wĩ anake na airĩtu mũno athomu qualified na matirĩ mawĩra koguo mawĩra makĩambĩrĩrio nĩ mũndũ wĩ rũraya aroraga kĩndũ kĩu ta kĩa mbere atĩ nĩ ngũhũthĩra andũ athomu mahote gũthondekera mbeca na ũrĩngĩra andũ arĩa mathomete tondũ gũthoma nĩ kwega na nĩ nyendete gĩthomo mũno nĩ gũtuĩka vulnerable ambĩrĩria hau hanini mũno wĩrege tiga kwenda gũtuonia wĩna degree nĩ nyingĩ mũno ambĩrĩria hau hanini ona ititishaga andũ ambĩrĩria hau hanini wĩkũrie andĩka andũ erĩ atatũ andĩka andũ ana atano na ũcio nĩguo kũu nĩkuo gũkũra koguo umanja angĩkorwo nĩ ũkwandĩkwo nĩ sawa no angĩkorwo nĩ ũkwenda kũingĩra wonjoria mũthuri mwenjera gũtirĩ mbeca ngarange angĩkorwo ciaku cionirwo ũkĩendia makara na kĩu ũngĩendirie sausages mbeca nĩ mbeca mwathi harĩa kũrĩaga pizza kana kĩrĩa mũrĩrĩa gũtirĩ handũ ĩragwo ĩno tũtikuoya ina gĩko kana no yumire gĩko-inĩ tũtiroraga kũrĩa cioima na koguo wega nĩ kwambĩrĩria hau ũrenda hau ũreciria no wambĩrĩrie na njĩra ĩmwe ya gũthiĩ na mbere nĩ wonjoria gũkũra na gũtonga wonjoria nĩ ũrĩ mbeca wonjoria nĩ ũrĩ mbeca na andũ arĩa onjoria ona mangĩhara nĩ mahotaga kwambĩrĩria narua mũno gũkĩra arĩa matarĩ gũkĩra mũndũ wandĩkĩtwo abutwo wĩra gũcokereria nĩ ikaraga mũno angĩgakĩra rĩngĩ exactly na tũkĩrĩkĩrĩria tondũ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩria he kĩndũ kĩmwe wathomithia atĩ mũndũ ndagetigĩre kwanjĩrĩria harĩa thĩ nĩ twĩra tũrĩkũ ta tweta mĩaka ĩtatũ guo ya wĩra hihi wonaga kũringana nĩ harĩa ũtangĩhota gũtiga ũrĩa ũreka korwo ndũrĩ handũ nĩguo ũngĩanjĩrĩria thaa ici kĩndũ mũndũ tarĩ na capital nene mũndũ na ta ciringi 10,000 gũcoka na thĩ exactly tũroraga atĩrĩrĩ nĩ industry irĩkũ cigũkorwo cirĩ kuo mĩaka ĩroka irio nĩ industry ĩmwe nene mũno na ndanoka gakwaria ũhoro wa irio by 2050 tũgakorwo andũ milioni 90 bũrũri ũyũ tũrarĩa na tũkanyua na tũgeka maũndũ macio mothe koguo ũhoro wĩgiĩ irio na packaging no na thirikari what is called big four the second agenda nĩ irio food security koguo rĩ mũndũ megiĩ irio maũndũ megiĩ factory na gũthondeka maũndũ ta macio no rĩrĩ maũndũ macio nĩ manene hakĩrĩ mwanake ũtarĩ na mbeca tambĩrĩria thĩ ũthome ũrĩa biacara ĩrutagwo na ti industry it's not really about industry nĩ kũrĩ mũndũ ũtongaga akĩendia njohi na nĩ kũrĩ mũndũ ũrathĩ na akĩendia ngari okay koguo rĩ nĩ kaũndũ ke meciria-inĩ it's an art it's more of an art gũkĩra industry ĩrĩa ũrĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũrahinga nduka yake Gĩkomba nĩ kũrĩ mũndũ mũthĩni mũno Kiambu na nĩ kũrĩ mũndũ mũtongu mũno Turkana koguo rĩ it's an art nĩ kaũndũ karĩa ũkũnyita na ũgakĩgĩrĩre hau na ũthiĩ na mbere na ũgĩginyane harĩa ngwĩria ũhoro wa patience kama ngucia nĩ wathikĩrĩria njamba ĩno tagwo Naftali ũhoro wa kũhũrwo gabica atĩ nĩ wagũra gakari ka mbere ũcio tũtige na kwĩna andũ mena 3 4 5 na njega gũtirĩ ũndũ ũngĩka ti cia andũ thaa ici nĩ kũrĩ no tongo ũrĩa wa ma nĩ mũkiri mũno andũ arĩa atongu ona andũ mamenyaga ona moimagĩra na gakari kanini no ithu no arogage na gĩthũngũ metagwo wannabes wagũra gakari ka mbere ũgakĩoya selfish yothe na gĩcagi kĩgima wega nĩ kwĩnyihia nĩgetha tũgakĩambarario thank you mũno Naftali na nĩngũikara ngĩgwĩtaga nĩgetha tũthome gĩthomo kĩu tondũ gĩthomo kĩu kĩna bata mũno makĩria kũrĩ andũ ethĩ tondũ we wĩ millennial the millennial na kambuni itũ Highstone Properties nĩ tũrĩ kĩndũ gĩtagwo graduate trainees andũ arĩa moima university nĩ mokaga tũkamaruta ũhoro wa biacara na tũrambĩrĩria ũhoro ũcio mwaka ũyũ na njĩra nene mũno tondũ rũrĩrĩ rũrũ rwitũ especially rwa Gĩkũyũ wĩna mĩeke ta ĩrĩ ũguo twambe tũhe mũndũ thaa ici eni
miaka iri ndomira CV, matũme CV. ndomira CV ciao tukakimaruta tukomanithania na andu aria angi marutaga meyandikite na andu aria angi mena makambuni na magagikura na makamenya uhoro wa biacara. Ngejo ni mekundumira na nĩ igũtũmwo nyingĩ mũno ciatũmwo ri I'll forward them to you. That's okay, sir. Asante sana. Ucio tumanake etagwo Naftali Mwangi ni muonjoria na ni onjoria ya anini na nikio tukugeragia kurora niki andu endete tutareka ni hatutareka tondu tutirakinyeria ciraniro citu na maundu maria mothe tungikorwo twinamo tungienda gukinyaniria tugigakura. Njitao njorogo wagithii na gwe kana wathoma maundu maingi muno no ni he kimwe ngugutika nakio ati kaba mundu akwende kaba mundu akwihoke ukira akwende naguo thengio jetagwo Kamau wa Kang'ethe koina rwimbo rumwe ti gutuika celeb kugura ngari imwe ti gutuika celeb ona gutangatha ti gutuika celeb mundu ni ikare uturo wake titagwo kukumagu. Thank you very much. Ni ndikwenda kwendwa. Thank you. Kwenda kwihoka kaba kwenda